Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na angĩkorwo wĩ mũgeni tuĩka wa gũ subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengiũ. Nĩ Ngai waheire njeri ici cierĩ nĩguo nduĩke mũndũ mwega, ndiarĩ mwega nĩo manyitire breki ngĩtuĩka mũndũ mwega. Ĩyo ti mĩario yakwa ona kana mũrũgamo witũ, no nĩ mĩario yarĩtio nĩ mũini Muigai wa Njoroge akĩaria ciĩgiĩ atumia ake erĩ, Nyakĩambi ũrĩa ũĩkaine ta Njeri wa Muigai na Nyakĩambũri second wife ũĩkaine ta Stacy Njeri. Mũini ũyũ akiumbũra maũndũ mataroĩkaine akiuga this is him talking about himself na ti ndeto cia maigĩrĩra aca, akiuga nĩ Ngai ũmũrathimĩte na kũmũhe atumia erĩ arĩa maiguithanirie kuona ti kwaga angĩagĩte tũirio twega na hau nja aca. Akiuga njeri ici cierĩ nĩ cimũteithĩrĩirie mũno kũmwĩkĩrĩra breki ya maũndũ maya kuona ke nĩeũĩ ti mũndũ mwega no nĩ tha cia Ngai imũtũragia. Na gathenema gaka karĩa ngũkorwo ngĩkuonia mũthia-inĩ wa video ĩno nĩ gathenema ka TBT ya Muigai wa Njoroge akĩyaria hamwe na kwarĩrĩria atumia ake, gathenema karĩa gakunũkĩte rita rĩngĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thikũ ĩmwe tu thutha wa Muigai wa Njoroge gũtabania igongona inene mũno, igongona rĩa ũhiki wa ũgĩkũyũ rĩũĩkaine ta rũracio, akĩracĩria mũtumia wake wa kerĩ Stacy mbũri na ng'ombe kwa ũndĩia, na nĩ igongona rĩrarĩ inene mũno harĩa tũronire ciana cia Kĩambi Njeri wa Muigai ikĩnyitanĩra na baba wao kũgemia igongona rĩu rĩa Queen Stacy, na nĩ tondũ wa njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio ĩgiĩ ũthũ gatagatĩ ka atumia aya erĩ kuma rĩrĩa Muigai wa Njoroge atabanirie igongona rĩake rĩa anniversary ya ũini wake. Njeri wa Muigai ndanakorwo agĩkinyia ndĩia kwa nyaciarawe wa mũthuri wake makaracĩrie co-wife wake, na nĩ tondũ wa andũ arĩa matakĩũĩ Muigai wa Njoroge na Njeri wake Nyakĩambi nĩ marĩkĩtie magongona mothe ma ũgĩkũyũ kũracia ona gũtinĩrio kĩande. Njeri akĩhithũria atĩ ũndũ ũrĩa matigĩtie kwao mũciĩ no gũceraga, ũguo ũhoro ũgakĩrĩkĩrĩria atĩ Muigai nĩ arĩkĩtie kũgĩa na atumia erĩ arĩa akĩracĩirie nĩo atumia a mbũri, na ĩno nĩyo video ya Muigai akĩaria ciĩgiĩ his two wives. Kikuyu Daily News, subscribe. Na ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, ndiahikirie atumia erĩ nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ kĩngĩ ingĩrĩa na hau nja. Yes. Matuĩkire akwa nĩ gũbanga ũrĩa mekũhe thayũ. Na nĩ manyitirie mburĩki ngĩtuĩka mũndũ mwega. Tondũ ndĩyũ na ndũkanjĩre ndĩ mũũru tondũ ndũnjũĩ. Niĩ nĩ ndĩyũ. Inyuĩ nĩ kuuga mũiguaga ũhoro wakwa tondũ mũiguaga nyĩmbo ciakwa. Rĩu ndĩramwĩra ũhoro wakwa mũgĩtĩkia waku kana wakua. Ndingĩkĩrĩ mũndũ mwega tiga nĩ aya. Njeri ici cierĩ Ngai akĩhe kĩnyitana ũguo. Kĩrera ciana na no tũrarera ciana.